Apa?
Ya murabi. Mau maku, mau itali itu. Ugu ugu mau no orang orang mau rame. Satu sobi di logo. Amat. Hei. Ina ini teh, aku di rumah. Mago kama hujia to dole. Bwana Yesu asifiwe. Huo nanyo mkileta mtu mnyani pake hiyo kiwa. Ayo mudo le ta hata ndio. Muona. Akama nao kahigara hawe kimenya hema huduma nani nape. Namora ikunyagira mtu. Ni kwenda kwa mweke huyu ndimucokerie ga ni ihinda inene muno iterega undu ta ucio especially kanithaini no undu umwe ũragenia nĩ atĩ mwaka ũyũ wambĩrĩirie na Sunday na birthday yakwa yoka Sunday he ũndũ Ngai arageria kũnjĩra wa mwaka ũyũ rĩu mũtumia wakwa itu kusemania musi. Tone juu mitugo yote. Ni juu mpangite. Mwena aneri tone juu imu mitugo yote. Jiroga tika kudona. Kwa kuhiri liye kina wende fiti. Goro ya kwa ina dayo. Kumamu tanya maa Sunday. Dia lihamu ya naiyue. Panaye maa boku wakano kesiwe wakano doma. Wakano kwa mitugo na karaku. Mutanya wa Sunday, dado mire kuria PCEA, nyarugumu kuria kikuyu, tuina family yakwa na geo gaiti finya duasio, numa siya mukira. Eto wale kutoro kwa ina Thanksgiving, ya PS, wa mabarabara, PS, Bogwa, tono ni mura ata wakwa, na tuliganiti ya mugura. Ya mura abiku. Mau maku, mau itali itu. Ugu ugu mau no orang orang mau rame. Satu sobi di logo. Amat. Ina ini teh, aku di rumah. Nampak kamu hujan atau dulu. Bwana Yesu asifiwe. Huo nanyo mkileta mtu mnyani pake hiyo kiwa. Ayo mudo le ta hata ndio. Muona. Akama nayo kahigara hawe kimenya hema huduma nani nape. Namora ikunyagira mtu. Ni kwenda kwa mweke huyu. Ndimucokerie ga ni ihinda inene muno iterega undu ta ucio especially kanithaini no undu umwe ũragenia nĩ atĩ mwaka ũyũ wambĩrĩirie na Sunday na birthday yakwa yoka Sunday he ũndũ Ngai arageria kũnjĩra wa mwaka ũyũ rĩu mũtumia wakwa nĩ tũgũcemania mũciĩ tondũ nĩ njũĩ mĩtugo ĩyo yothe ni njũĩ mũbangĩte mwĩna aneri tondũ nĩ njũĩ imwe mĩtugo ĩyo njĩroga tiga kũndora na ndũkanguhĩrĩrie nginya wene fiti ngoro yakwa ĩna thayũ kuma mũthenya wa Sunday ndiarĩ hamwe na inyuĩ onaĩ mambo ũgoka na ũngĩciria gũka gũthoma ũgoka kũruta mĩtugo na karaku mũthenya wa Sunday dado mire kuria PCEA nyarugumu kuria gikuyu tuina family yakwa na geo gaiti finya duasio numa siya mukira
Netwari kau tahu kau yang Thanksgiving ya PS, wa mabarabara PS, boguan, tahun ini mulai tanggal kuat, natuli kan ini